Kiuria gĩa kana ikaria gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Kianda nĩ maranyita mbaru rĩendekithia rĩa kuongererwo gĩcigo kĩngĩ kuo gĩtirĩ na iriga. Kĩrĩa gĩtũmĩte ikaria gũkũ magĩe na njatũkano nĩ ũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩkũgayanio nĩguo kũgĩe na kĩngĩ kĩmwe. Gũkoretwo na mendekithia merĩ mũbango-inĩ wa ũgayania ũyũ. Wa mbere arĩ kũnyitithania wadi cia Nkwene na Mitungu ituĩke gĩcigo kĩa ũmbunge, na rĩa kerĩ wadi cia Vogeta na Igonji nyitithanio arĩcio gũthondeka gĩcigo kĩngĩ, na hau nĩho ngarari itumũkĩte. Na sisi tumechoka kuongezeana. Hii ni wakati yetu pia sisi kuongezewa. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ kuma Igonji rĩu nĩ kĩyumĩrĩtie gĩkiuga kĩo kĩranyita mbaru mũbango wa kũnyitithania Nkwene na Mitungu, tondũ kũngĩkinyanĩria atĩ Igonji yanyitithanio na Vogeta, aikari ni mekuhinyĩrĩrĩka na makĩria rĩrĩa marabatara motungata ngũrani. Kuna viongozi ambao wanapendekeza ya kwamba Igonji Mashariki na Igonji Magharibi zigawanywe, eneo moja liende litengeneze eneo bunge pande ya juu na Igonji Mashariki litengeneze eneo bunge lingine pande ya chini. Lakini tumekataa katakata. Hatuwezi kubali kugawanywa katikati. Vijana wetu wakuwa wanaenda Nkobo kuajiliwa kutafuta kazi ya jeshi na polisi Nkobo, wengine wanaenda kutafuta kazi ya polisi Mitungo. Hiyo haiwezekani. Aikari aya Igonji ni matetetie atongoria ao arĩa maugĩte matirarũmĩrĩra wendi wa mũingĩ rĩrĩa marendekithia ũrĩa icigo ici kũgayanio, na mahota gũtua matua megũthũkia handũ ha kwagĩrithia mĩtũrĩre ya aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge. Na hawa viongozi wetu, la kushangaza ni kuwa sisi tuliwatuma kwenye bunge kutetea maslahi yetu kama voters wa Igonji, lakini la kushangaza ni kuwa wao walienda kutugawanisha. Tutaendelea kuingia mashinani kuelimisha baba zetu na mama zetu huko mashinani mpaka hii maono tuko nayo ya Igonji iongezwe. Si Igonji itolewe, iongezwe mpaka iingie kwa huo mjanda. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.